Kisayuni, turuka Kisayuni, turuka Kisayuni. Oh, turuka Kisayuni, turuka Kisayuni. Jehova nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũcokeria ngatho mwĩre nĩ agĩrĩire gũtirĩ ũngĩ wa kũhananio nake rumũra kanua gaku mwĩre nĩ wega ũmwĩre mwathani igongona rĩrĩ twaruta rĩa gũkũgoca na gũkwambararia Jehova nĩ akĩte ũndũ mwerũ oya kanua gaku ĩre mwathani rĩu nĩ ihinda rĩa gũcererwo nĩ Ngai nĩ ihinda rĩa gũikũrũkĩrwo nĩ roho wa mwathani mwĩre nĩ wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mucokeria ngatho kiugo kiugaga cokeriai Ngai ngatho nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene mawĩko make nĩ manene. Dago cuba na maguta. Akigwa magũrũ-inĩ maku, agĩgũthaitha. Toe moko na igũrũ tuge, woi woi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue. Matata na maithori makwa magũitĩkĩra. Tuine woi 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 eh. I Mwathani Ngai eh. Aithaũ matata maya Ngai wakwa eh. Matata na maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaitisha uwepo wako. Kutana na maisha, haja ya maisha ya watu wako. Baba, guza roho za watoto wako. Tunakushukuru kwa wale wamekusanyika katika parokia hii. Tunakushukuru kwa wale wameunganishwa kupitia Inoro TV, wale wameingia kutoka Viusasa, na wale wote wako katika mitandao za parokia hii. Tunaomba Mungu wa mbinguni ukakutane na roho zao. Ngai wa magegania netwakushokera gato oromu mwathani mwega. Baba, tunasema asante, wewe ni Mungu mwema. Pokea sifa zetu na shukrani. Na sasa Baba, nena na mtumishi wako anapoleta neno lako, mtumie kama chombo chako, na sifa na shukrani zitakurudia. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tumshukuru Mungu tunapokea. Amen. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. Oya guoko gwaku na igũrũ hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. Angĩkorwo wĩ mũrathime hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte, nĩ tondũ nĩ ekĩte magegania ũrĩa tũtangĩhota gũtarĩria. Ningĩ ngakĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka karĩa atũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake, tũcoke tũigue kiugo gĩake kĩrĩa kĩrehagĩra andũ muoyo. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ ũrocererwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni arĩa othe maratwĩrorera kũgerera mũtambo witũ na TV itũ ĩrĩa twendete mũno ya Inoro. Ĩra ũcio ũngĩ Inoro nĩkuo mũciĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu ngagĩcokeria Ngai ngatho na nĩ tondũ wa mwene kĩgongona gĩkĩ Vicar in Charge Reverend Captain Wanga nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka ga kũgoca Mwathani hamwe na inyuĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Captain Ben, nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani, na twĩ gũkũ Gĩthũrai. Arĩa othe mũratwĩrorera twamũnyita ũgeni tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ngwĩre we wĩ hau, we ũtarĩ na gwa gũthiĩ, we wĩ Gĩthũrai 45, 44, Kĩamũmbi, ona Zimmerman, kana o kũrĩa kuothe wĩikaraga na ndũnathiĩ kanitha nĩ ũratwĩrorera. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩgongona gĩa gũthiĩ, nĩ twakũnyita ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa St. Clement nĩgetha ũtue kanitha ũyũ kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ gũkũ nĩkuo Ngai aikaraga na gũkũ nĩ tuonete Ngai, nĩ twakĩmũnyita ũgeni. Ningĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragĩrĩria ndungata cia Ngai, nĩ twamũnyita. Rĩu ningĩ ona arata aitũ DJ Covenant na my sister nĩ twamũgeithia mũno na twakiuga nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Ona arĩa othe Inoro fraternity nĩ twagũcokeria ngatho. Our sister Shilo Ann, God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai, na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria andũ arĩa othe marĩ gũkũ na arĩa othe mwĩtĩkĩtie Inoro na mũgaikara thĩ mũgamĩrorera. Nĩ kũrĩ na ndungata, na nĩ kũrĩ na ndungata ĩtũmĩtwo yũkĩte kũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega gwĩthikĩra na kũigua na kũnyita kiugo kĩa Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai na gũthikĩrĩria. Rĩu ningĩ gwĩka ũrĩa gĩkuga. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tũkĩrĩ na ndungata cia Ngai ona rĩ leaders aitũ haha, ugai marathimwo nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte. Onawe wĩ hau acirika othe wĩhũrĩre rũhĩ nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Jehova. Nĩ thomete kiugo kĩa Ngai na nĩ nduĩrĩtie ũhoro wa mwathani na nĩ nyonete mwathani nĩ mwega. Thaburi ĩgakiuga atĩrĩrĩ, ĩcokeriai Ngai ngatho nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We wĩ gũkũ rĩ, tumũra kanua gaku uge nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We wĩ kũu mũciĩ rĩ, we ũratwĩrorera rĩ, tiga gũthangania rĩngĩ ona mathĩna mangĩingĩha. Nĩ ihinda rĩa kwaga gũ complain, nĩ ihinda rĩa kwaga gũthiĩ na kuona wega wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũkĩra na uge nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndungata ya Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli mũhari ũcio kana mũrango ũcio wa 47 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nĩ tũkuona ndungata ya Ngai Ezekieli ũrĩa arĩ mũnabii. Ĩra ũcio ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thikũ ya mũnabii. We ũratwĩrorera tũrenda gũgũtangathĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũnabii wa Ngai Ezekieli nĩwe ũrakwarĩria. Ũguo nĩ wega ũikare thĩ, ũthikĩrĩrie na wĩtĩkĩre wa kwĩgwatĩra kiugo kĩa Ngai. Mũnabii Ezekieli nĩ erirwo nĩ mwathani, nĩ ngwenda wandĩke kĩoneki gĩkĩ na wambie kũprophesy na kwanĩrĩra. Mwathani agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũrore nĩ tondũ kũrĩ na kĩoneki, na kĩoneki gĩkĩ kiugo kĩa Ngai no kiugĩte andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene nĩgetha ona ehĩtũkĩri makona, nĩgetha mone mawĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ezekieli akĩarĩrio nĩ Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũhari ũcio wemwe, thutha ũcio mũndũ ũcio akĩndwara akĩnjokia o mũromo-inĩ wa hekarũ. Nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agũcerere na akũrute o harĩa ũrĩ, akũrute mũrimũ ũcio-inĩ ũrĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra warahũke o ta ũrĩa Ezekia kana Ezekieli anyitirwo agĩtwarwo nĩ mũndũ. Ĩra mwathani Ngai ndũmĩra mũndũ wa kũnduta harĩa ndĩ na ũhe gĩtũmi gĩa kuma harĩa ndĩ. Akĩrutwo agĩtwarwo mũhoromo-inĩ wa hekarũ. Nĩ wega kũrutwo harĩa ũrĩ, nĩ wega kũrutwo harĩa ũranyarirĩkĩra, nĩ wega kũrutwo harĩa ũrarĩrĩra, ũtwarwo mũromo-inĩ wa hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ezekieli akĩrutwo agĩtwarwo mũromo-inĩ wa hekarũ na akĩona rũĩ rwaumĩte kĩgongona-inĩ rũnyũrũrũkĩte rũgĩthiĩ kũrĩa rũng'ũrĩ-inĩ. Rũĩ rũu rwaumire kĩgongona-inĩ. Hekarũ-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ kĩgongona. Mwĩroreri wakwa onawe ũratũthikĩrĩria, arĩa me gũkũ na arĩa me kũrĩa kũraihu na nenda-inĩ, nĩ kũrĩ na rũĩ rwĩ kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ na njũĩ nyingĩ ciumaga kũraihu, no nĩ kũrĩ na rũmwe rwa kĩgongona. Nĩ wega gwĩnyitithania na rũĩ rwa kĩgongona. Ĩra ũcio ũngĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ, tiga kũnegena rĩngĩ, tiga kwaga kũnyotoka rĩngĩ. Wĩnyitithanie na rũĩ rwa kĩgongona. Rũĩ rwa kĩgongona nĩruo rumaga maũndũ mega. Ezekieli akĩrwo atĩrĩrĩ, rũĩ rũrũ rĩrĩa rwatherema rĩ, rĩrĩa rwathiĩ ũguo rĩ, nĩ rũthiaga rũgakora andũ na rũkanyotora. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na andũ anyotu, nĩ kũrĩ andũ manyotete na matirĩ na maĩ. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kwanĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na rũĩ rumĩte kĩgongona-inĩ. Kaba kwĩnyitithania na rũĩ rwa kĩgongona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ wega na we guoko gwaku uge mwathani ndeithia nĩgetha ndĩnyitithanie na rũĩ rwa kĩgongona. Ezekieli akĩrwo rũĩ rũrũ rĩ, rĩrĩa rwatherera rĩ, rũthiaga rũng'ũrĩ-inĩ kũrĩa gũtarĩ na kĩndũ. Actually na gĩthũngũ rugaga rumaga kĩgongona-inĩ rũthiĩte into the desert. Mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Ezekieli erirwo nĩ kwarĩ na rũng'ũrĩ na kũndũ kũmũ, mũthenya wa ũmũthĩ kanitha wa St Clement na ashirika othe na arĩa maratwĩrorera, mwathani arauga atĩrĩrĩ, nĩ anogetio nĩ njũĩ ingĩ, andũ nĩ manyuĩte njũĩ-inĩ ingĩ cia rũmena, njũĩ cia ruo, njũĩ cia mĩrimũ, njũĩ cia kwaga mbeca, njũĩ cia kũmĩrwo. No na tũkĩũmagĩrwo nĩ njũĩ iria ingĩ rĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ geithia mũndũ ũmwe amwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko, na ũmũrathĩre ũmwĩre atĩrĩrĩ, tigana na njũĩ ingĩ iria irarehe rũĩ rwa ruo, iria irarehe rũĩ rwa kũmenwo, iria irarehe rũĩ rwa kwaga kĩndũ. Ũmwĩre connect yourself na rũĩ rwa kĩgongona. Rũĩ rwa kĩgongona rũrehaga muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enyitithania na rũĩ rwa kĩgongona, agĩaga twana twa kĩrathimo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enyitithania na rũĩ rwa kĩgongona, atongoria aitũ a bũrũri, nĩ wega mũtigane na njũĩ icio ingĩ na mwambĩrĩrie gwĩconnect na rũĩ rũrũ rwa kĩgongona. Nĩ tondũ mwenyitithania na rũĩ rwa kĩgongona, ona mũtongoria wa bũrũri, ona arĩa othe atongoragia, our MPs, MCAs, atongoria kanitha, atungatĩri, abishofu aitũ, akristiano, kĩrĩa kĩratũma maĩ marũre, kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ mathire, na kĩrĩa kĩratũma ithuothe tũrĩre, nĩ tondũ nĩ tumĩte rũĩ-inĩ rwa kĩgongona tũgathiĩ kwĩ njũĩ ingĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega tũtigane na njũĩ icio ingĩ na tũnyite rũĩ rwa kĩgongona. Mũndũ wa Ngai, tigana na njũĩ ingĩ, icio irehaga maĩ ma ruo, no rũĩ rwa kĩgongona nĩ rũĩ rũrehaga muoyo. Tũkĩrore ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ wĩnyitithanie na kĩgongona, tondũ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Mwathani arogocwo. Kĩgongona nĩkĩo kĩrĩa harĩa Ngai acemanagia na andũ ake, na rĩrĩa maruta magongona Ngai nĩ aiguaga. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩho mwathani arauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na rũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na rũĩ. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa rũĩ. Ndĩrenda gũkwanĩrĩra njuge atĩrĩrĩ, Gen Z na anake aitũ na airĩtu aitũ, ona kũngĩritũha rĩ, ona rũĩ rũkorwo rũtirarehe kĩrĩgĩrĩro rĩ, nĩ tũtigane na maũndũ macio mangĩ. Rekei tũcoke kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ kĩgongona-inĩ nĩho hena rũĩ. Atumia na athuri, ona twarĩrio nĩ maũndũ, ona ikono merehe thĩna, nĩ tũtigane na njũĩ ingĩ, twĩnyitithanie na rũĩ rwa kĩgongona. Ĩra ũcio ũngĩ, nĩ kũrĩ na rũĩ rwĩ kĩgongona-inĩ, rũrathererema rũgathiĩ rũng'ũrĩ-inĩ. Na nĩho rũĩ rũu ruoka-rĩ, mũndũ nĩ akinyaga akauga atĩrĩrĩ, thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga, Cingĩrirĩria kũmũmenya Omo igũrũ ritũ, cingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate. Acio metagĩrĩra kuona wĩ ũkĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ĩni ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Andũ no magũthekerere, andũ no makũmene, andũ no mone ta wĩ thĩ, andũ no mone ta ũthirĩte, nĩ tondũ rũĩ rũtirĩ rũroka gwaku. No hĩndĩ ĩrĩa tũgũtigana na njũĩ ingĩ na tũthiĩ kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ na rũĩ rũratherera rũthiĩte werũ-inĩ. Ĩra ũcio ũngĩ, ona angĩkorwo wĩ werũ-inĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ. Mwĩra wĩra waku nĩ mũnini mũno wa gweterera Ngai, na rũĩ rũgũka o harĩa ũrĩ. Na kiugo gĩkugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli, harĩa rũĩ rwagereire rĩ, uga ĩĩ. We ũratwĩrorera wĩ gĩtanda-inĩ, we ũratwĩrorera wĩ thibitarĩ, we ũtarĩ na mwĩhoko, hĩndĩ ĩrĩa rũĩ rũrũ rwathiaga, harĩa ruothe rwageragĩra, maĩ matũmaga kũgĩe na mĩtĩ, kwagĩa mĩtĩ gũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Harĩa hatararĩ na harĩa hauma na kĩ? Harĩa hatauma na mwĩhoko, gũkagĩa mwĩhoko. Harĩa hatauma kĩruru, nĩ tondũ werũ-inĩ no riũa. Wona rũĩ rwagera, Mĩtĩ ĩkarirũka. Tanĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ngai amũhe hinya wake na atũme rũĩ rũu rũtumũre maĩ maguo ona mĩtĩ ya gũtũma mwĩgite. Mwathani arogocwo. Rĩu to mĩtĩ, rũĩ rũrũ harĩa rwageraga rwatumũraga mĩtĩ ya matunda. Arĩa maugaga ndũrĩ gĩa kũrĩa, arĩa marona to gũthira, rũĩ rũrũ rwa kĩgongona ruoka rũkaga rũkarehe matunda. Tũkambia gũtua matunda. Matunda maya wa marĩa rĩ nĩ ũhonaga. Warĩa matunda maya rĩ ũgacokeria mwĩhoko. Ndanĩrĩra na ndauga Ngai aromũtũmĩra mĩtĩ ya matunda. Ngai aromũtũmĩra handũ mũkũgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ twanĩrĩra nginya arĩa arwaru atĩ nĩ makũhona nĩ tondũ wa maĩ. Ta thikĩrĩriai nĩgetha tũrĩkĩrĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria nguga atĩrĩrĩ, uga ĩĩ. Aya, korwo nĩ niĩ we ingiuga ĩĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa acerera mũndũ, maũndũ nĩ magĩraga. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na okaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathira. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ. Rora ũcio ũngĩ ũmũhe high five. Ũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũcinĩ rwa Nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ihinda rĩngĩ. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Thutha mũtĩ ũtamoĩ. Nĩ Ngai e hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre gĩthukĩ nĩ gĩthundũku. Gũtiramakania kana nĩ ũratemetwo. Ũgatemwo nĩgetha ũthire. Ũgatemwo ciana ciaku itigathome. Ũgatemwo nĩgetha ũthire nĩ mũrimũ. Twanĩrĩra twauga atĩrĩrĩ, gũtema nĩ mateme. Mena rũtha rwa gũtema. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, gĩthukĩ gĩatemwo. Gĩthukĩ gĩatemwo nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Maĩ ma kĩgongona mathire marĩkĩrĩirie Dead Sea. Mathire makĩrĩkĩrĩria Dead Sea. Dead Sea gũtũraga na cumbĩ. Kũu gũtikoragwo na muoyo ona gũtirĩ thamaki. Mũhari ũcio wa kanana ũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa maĩ maya ma kĩgongona mokire marorete kũrĩa, kũu kwarĩ na iria rĩtarĩ na muoyo. Maĩ ma kĩgongona macokagia muoyo. Gũtiramakania kana wĩ iria-inĩ rĩa gũthira, gũtiramakania kana biacara yaku ĩ thĩ, gũtiramakania kana mwĩruo. Tanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ. Tanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ. Tanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ. Tanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ. Amũkĩrai muoyo. Amen. Amũkĩrai maĩ ma kĩgongona. Amen. Amũkĩrai kĩgongona kĩa Jesũ. Amen. Kĩgongona kĩu kĩromũhe mwĩhoko. Kĩgongona kĩu kĩromũhonia. Amen. Kĩgongona kĩu kĩngĩrambatĩria kanitha. Amen. Ona arĩa ũratwĩrĩrĩra wĩ hau, we wĩ thibitarĩ, we wagĩte mwĩhoko, nĩ ndanĩrĩra na ndauga kĩgongona kĩngĩrokũhe maĩ Amen. ma muoyo. Hallelujah. Wĩnyitithaniai na kĩgongona kĩa muoyo kĩu kĩrehaga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũka njũkĩte gwaku ndĩna ng'ano. Ĩ niĩ ndonyeire ingo ciaku Na gĩkeno Ngai ĩ. Ĩ niĩ nĩ Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. na moĩ Mathaithana makoka marũmbũiyo. Ĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho. Ndonyeire ingo ciaku na gĩkeno. Rũgama ũguo hanini ũguo tu. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Kumona wacira gũcokerera. Ngai ĩ. Nĩũndoreire ndĩ mũkenu kumona wacira gũcokerera. Ngai ĩ. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Kumona wacira gũcokerera. Njĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ. Kumona wacira gũcokerera. Ngai ĩ. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Kumona wacira gũcokerera. Rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori. Ndona mũndũ ũkĩndeithia. Mwĩhoko waku warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania na niĩ ũkĩndeithia. Oya guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ. Gĩtaga ndĩ mũkenu Ĩthiĩ kumona cira ũcoke. Oya guoko gwaku wĩra Mwathani nĩ thengio. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩka wega. Na tuoete moko maitũ na igũrũ o ũguo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũgũtumũthũra maĩ. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkwehereria mathĩna mothe. Ĩra wega Ngai nĩ tondũ wa gũtumũra ithima. Mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wagĩrĩire. Tũikarĩte ũguo. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ, nĩ ngwenda kũhoya nawe. Nawe wĩ gũkũ angĩkorwo wĩ mũrwaru, rekei twĩtĩkie na tũhoe. Mwathani, ndarekereria rũĩ rwa kĩgongona. Harĩa watwĩra Mwathani thaitũ twe connect na rũĩ rwa kĩgongona, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Tarĩria ũyũ ũkomete gĩtanda-inĩ, tarĩria ũyũ ũtanathiĩ kanitha, nĩ tondũ wa kũrwo nĩ mwĩhoko. Tarĩria ũyũ mũrwaru na ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, ĩtĩkĩra kũmũconnect na rũĩ rwa kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ nĩ Jesu. Ndaria mwĩhoko. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũragerera maritũ, Ngai arokũhe roho wa kĩgongona. Amen. Ngai arokũhe hinya wake. Amen. Arokũhe hinya wa igũrũ, nawe ũtũre wonete magegania ma Ngai. Amen. Tũikarĩte ũguo, angĩkorwo he mũndũ ũkwenda kũhonoka, we wĩ kũu mũciĩ no woe guoko gwaku, nawe wĩ gũkũ angĩkorwo ndũrĩ wahonoka na ndwĩrirĩte, oya guoko gwaku nĩgetha tũhoe tũgũconnect na kĩgongona. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ici cikwenda kũheana matiria mao mao na mũtũrĩre wao kũrĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra kũmehereria mehia mao, ĩtĩkĩra kũmatheria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Ningĩ ũmarathime na ũmeke wega. Naguo kanitha ũyũ na arĩa maratwĩrorera, ũrekererie hinya waku. Twanĩrĩra ũũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega. Ũũ nĩguo kũhanaga St. Clement. O Sunday, o Sunday, ciehanda thaa ithano, nĩ tũrĩ na kũndũ gwa gũka kũgocera Ngai. We wĩ hau ũtarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ, nĩ twakũnyita ũgeni nĩgetha ũke ũnyitanĩre na kĩgongona gĩkĩ gĩa St. Clement, kũrĩa Ngai aikaraga agathiĩ gũcera kũu kũngĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Shiro Ann na DJ Covenant na andũ othe a Inooro, Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you so much. Rekei tũhũre Ngai witũ rũhĩ rũngĩ rwega. Amen, amen, amen. Rekei tũrũngio ũguo. Nĩ ngũria arĩa mokire meharĩrie na tithe na thanksgiving, tũgũka twarehe mĩhothi itũ tũrĩ othe. Ũkaiga mũhothi, ũgaikia mũhothi waku wa hau, angĩkorwo wĩna mbaca, ũgoka haha kĩgongona-inĩ ũgaturia maru nĩgetha tũhoe hamwe. Angĩkorwo we nawe wĩ kũrĩa online nĩ wenda gũtũma mũhothi waku kana iheo ciaku kwĩ Ngai, pay bill cia hau irarana hau screen-inĩ, nĩ tũkũheo hau nĩgetha ũhote gũtũma mũhothi waku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Praise and worship, tongoriei na rwĩmbo. Karibuni sana. Tũkwanjĩrĩria kũrĩa thutha tũkĩte ũguo. Rũcitũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga, citingĩkaria ũruo no mũigũrũ ritũ. Cingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate. Rũcitũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga, citingĩkaria ũruo no mũigũrũ ritũ. Cingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate. Tũine acio metagĩrĩra, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndaketerera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona tũkĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndaketerera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndatũire tana wa Elikana, kuoyoya na Ngĩcoka gĩcikanjũria kayũro kanjĩra ĩ numeite ingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ ona baba ndagĩtuĩra rĩtwa gĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ ingĩriganĩrwo niĩ wandirikanĩire nguga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka nguga nĩ wega. Nawe wĩ hau ũngĩenda kũ Oh baba oreke nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Baba oreke nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte wĩembeneza. Tũine ithuothe etwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte wĩembeneza. Tũine baba hĩ baba oreke nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Tũine baba hĩ baba oreke nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire betha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga. Ũnjarĩire betha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ngĩonaga. Tũine baba ĩ baba orĩkĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Tũine baba orĩkĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu atagarũitekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩ nene ndeingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai ĩ monio nyoni cia rĩera-inĩ na itigũkũmaga. Ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu atagarũitekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩ nene ndeingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai ĩ monio nyoni cia rĩera-inĩ na itigũkũmaga. Wĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩra nginya ĩ ngoro yakwa ĩgocaga Jehova ũkanariganĩrwo ũgoca Ngai ngoro ngendete meciria makwa ĩ me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai ngũgoca Ngai ngoro ngendete meciria makwa ĩ me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai tũine we nowe wiki we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki ngũnana waita ndakũbararia na ndakũgoca. Ombire Mungu oh, na kĩũmba igũrũ maitho no ke mundu Ũhoti wothe na ũgĩ wothe gocage. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũhoera mĩhothi itũ na magongona, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra nĩ kũrĩ na rũĩ rumĩte kĩgongona-inĩ, na we ona wenyitithania nĩ ũkuona mwĩroreri witũ wĩ hau na nĩ warathimwo nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa St Clement. Nĩ tũngĩenda ona wĩnyitithanie na mĩhothi yaku ona magongona maku kana taithi yaku. Hau thĩinĩ wa screen hau thĩ nĩ harĩ na pay bill ĩrĩa rĩ nĩyo 51 60 029, 51 60 029 account, wĩkĩre offering wenyitithanie na kĩgongona gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Tunapomkaribisha mchungaji mwene madhabahu akaweze kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa ajili ya hawa wapendwa wamekuja hapa na fungo la 10 na wale wamekuja na sadaka za shukurani, tunaomba ukawabariki. Wewe mwenyewe ukatuagiza katika Malaki 3 kuanzia mstari wa 9 ya kwamba tukujaribu na tuone kama hautafungua madirisha ya mbinguni. Mwenyezi Mungu, ukatende hivyo kwa ajili ya hawa watoto wako. Tunawaweka mikononi mwako tunapowabarikisha kwako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Tuendelee na kigosho tukichukua hii. Pigia Bwana makofi vizuri. Wi mũrata mwega ũnyendete, Jehova Ngai mũrata wakwa, Ngai ũhana ndaceragĩrwo, o hĩndĩ ĩrĩa ngĩrĩire. Nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũngĩona waitarĩ kĩene thĩna, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũhoti nĩ ciaku. Ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ, mĩrimũ na nyariro nĩ thĩna, ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba, ngwĩtaga Baba ũkanyĩtĩka, nĩngũgũkumia ũngĩona waitarĩ kĩene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarare, nacio ngumo na ũhoti nĩ ciaku. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Nĩndacoka ngatho mũno mũno kwa Akristiano othe wakwa na are Akristiano wote ambao wako kwa mitandao. Nashukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Pia nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya my friend Smith kutoka Royal Media. Mungu akubariki popote huko Shelmith na nyumba yako, and our own Mr. Karoga, Mungu akubariki. Pia nataka kushukuru Mungu kwa mchungaji Ben ambaye amekuja na ametulisha neno na timu ambayo inahudumu nayo. I have a spiritual father coming all the way from Kangema at Kahiti. Mzee Gasheru na maitoa kwa Risfa. Nenda wa muno. Na nyinyi wote na washukuru. Of course nikishukuru mama yuko kwa hii. My wife, of course, she's here. My beautiful wife. Proud of her. Si Mungu awabariki na watende mema. Mimi ninashukuru kwa kukuja. Tukutane Jumapili ijayo hapa hapa. Na Wednesday healing and deliverance hapa hapa. Tukuje tubarikiwe. Nataka kuomba mchungaji Ben akuje atupe baraka na nitashukuru. Na rĩu endwa a Ngai arĩa mwĩ gũkũ na arĩa mwĩ kũraya, arĩa mwĩ Amerika na thĩ cia kũraihu, na arĩa othe me inoro-inĩ magĩtwĩrorera, arĩa othe mwĩ thĩ, arĩa othe mwagĩte kĩĩrĩgĩrĩro, rĩu nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo kĩa Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtangĩmenyeka ũrĩa atarĩ, kĩroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kĩanyu nakuo, nĩgetha mũtũre menyete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru gĩikaragia na inyuĩ, gĩikarania na atumia anyu, gĩikarania na athuri anyu, Gĩikaranie na ciana cianyu, gĩikaranie na atongoria a bũrũri, gĩikaranie na mawĩra manyu, nĩgetha tũtũra tũrathimĩtwo nĩ Ngai na tuonete mabataro make na tuonete kĩrathimo gĩake gĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo Na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩragio na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen. Tafadhali, we have enough time, hakuna pahali pa kwenda. Watu waingie Kigosho. Mmechoka? Tuthie Kigosho. Praise and worship. Ndohorere Ngai makobi we. Gĩtitherũ kwĩ mũrata ĩhũtana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩa ĩinoga mũtũ. Geithia mũndũ, geithia mũndũ. Ndũkũmũgeithia wega? Ũmwĩre nĩ ũmwendete, wa moko na igũrũ, goce Jesũ. Ĩgeithia ũcio ũngĩ. Wa moko na igũrũ, goce Jesũ. Ui, geithia andũ erĩ, geithia andũ erĩ hau. Wa moko na igũrũ, goce Jesũ. Makobi. Iyo mũthenya ĩtwo na ndeto ino kana ũiĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithuĩ no tũmwĩ. Geithia mũndũ, geithia mũndũ mwendete wa moko na igũrũ goce Jesũ. Geithia ũcio ũngĩ mwendete wa moko na igũrũ goce. Tũkainia thũmbĩ, tũkainia thũmbĩ matu-inĩ. Thũmbĩ, tũkainia thũmbĩ matu. Ũyũ kamĩinagia atĩa? Tũmĩine wega. Kamĩinagio, kamĩinagio ma. Ũyũ kamĩinagia atĩa? Tũmĩine wega. Kamĩinagio, kamĩinagio ma. Ũyũ tũkagocaga. Tũgoce wega. Tũkagocaga, tũkagocaga ma. Ũyũ kagocaga atĩa? Tũgoce wega. Kagocago, kagocago ma. Ũyũ tũkarogaga. Tũroge wega. Tũkarogaga, tũkarogaga ma. Ũyũ karogaga atĩa? Tũroge. Karogago, karogago ma. Ũkarogaga atĩa? Karogago, karogago ma. Ũyũ tũgaceraga. Tũceraceraga nini? Ceraga, tũgaceraga ma. Ũyũ gaceraga atĩa? Ũyũ gaceraga, gaceraga ma. Ũyũ gaceraga atĩa? Gaceraga, gaceraga ma. Ũyũ tũkageithania. Tũgeithanie. Tũkageithania, tũkageithania ma. Ũyũ kageithania atĩa? Kageithanio, kageithanio ma. Ũyũ tũkarogaga. Tũroge wega. Tũkarogaga, tũkarogaga ma. Ũyũ karogaga atĩa? Twine karogago, karogago ma. Ũyũ tũrogaroge. Tũroge kwa Jesũ. Karoge, tũrogaroge ma. Ũyũ Ngai wakwa, Ngai wakwa, wĩ wa magegania. Ũyũ Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ũyũ tũkwendete, tũkwendete, Tũkwendete wĩ wa magegania. Ũyũ tũkwendete, tũkwendete, tũkwendete wĩ wa magegania. Ũyũ wambarario, wambarario, Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Ũyũ ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, Tũrũgĩra Jesũ. Ũyũ ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia. Mũtĩkĩri muoyo, eire wathe ũrĩa mwĩho, nĩendaga tũnorithio. Eire wathe ũrĩa mwĩho, nĩendaga. Guoko igũrũ, guoko igũrũ, tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Na ndiahinda kuona Jesu. Na ndaigua ngoro menya kũna ndĩũtha maki witũ nĩ wakinya. Na menya kũna ndĩũtha maki witũ nĩ wakinya. Irathima ndwaya, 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 irathima ndwaya. Ina wanjĩrĩria na niĩ, ina wanjĩrĩria na niĩ, na niĩ ũcokerere na ũyũ, tũmĩre ũcoke, ũcokerere na ũyũ, ũcokerere, ũcokerere ũyũ ũngĩ, tũmĩre ũcoke, ũgĩtũcokerere ũyũ ũngĩ, tũcokerere, ũitũrũgage Sayuni, Sayuni, tũrũgage Sayuni, tũrũgage Sayuni, ũitũrũgage Sayuni, tũrũgage Sayuni, tũrũgage Sayuni, ũitũgocage Sayuni, tũgocage Sayuni, tũgocage Sayuni, ũitũgocage Sayuni, tũgocage Sayuni, tũgocage Sayuni, tũkagocaga, tũkagocaga, tũgacemania, tũkagocaga, tũkagocaga, kũu tũgacemania, ũyũ ũkagocaga atĩa, ũkagocaga atĩa, tũgacemania, kagocaga atĩa, tũgocaga atĩa, kũu tũgacemania, ũyũ tũkarũgaga, tũkarũgaga, tũrũge wega, tũkarũgaga, tũkarũgaga, kũu tũgacemania. Mbiri mbiri nĩ kũinamĩrĩra twaririe mbiri ciba nĩ tũinamagĩrĩra hanini ĩtiguo mbiri mbiri ĩni ũkainamĩrĩra ũguo arabu twakinya hateng'era mũno ũgateng'era ĩtiguo nĩ ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ ma muoyo ĩmũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita Daudi nĩ agarũku gĩthima kĩa maĩ oi mbiri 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 oi ĩgũkũndũraga njendagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonoki oi gũkũndũraga njendagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonoki oi na rĩrĩa goka oi na rĩrĩa goka gũtuĩkania gũtuĩkania oi gatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ karĩika nĩ mwathani Jesũ ũrĩa wahonoki oi gatuĩkanĩria nĩtuĩkanie gatagatĩ-inĩ karĩika nĩ mwathani Jesũ ũrĩa wahonoki oi na rĩrĩa goka na rĩrĩa goka nĩkamũtũkarĩra ndaimono ciũmbũke ndũmbere wega ndaimono ciũmbũke tuine oi ndaimono ciũmbũke cia gũthũkia kanitha ndaimono cia mĩrimũ ndũmbere wega ciũmbũke ciũmbũke oi ciũmbũke ciũmbũke oi ciũmbũke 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 matirathi wega ka Reverend utamonia ũrĩa mabatiĩ kũmbũka ũrĩa mabatiĩ kũmbũka ciũmbũke ciũmbũke oi ciũmbũke ciũmbũke ndaimono cia mĩrimũ ndaimono cia rũmena oi ciũmbũke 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 aya tũthiĩ ũguo ciũmbũke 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 Twende twende twende. Shika tu. Mikono juu. Twende. Israeli makinya Jorodani. Iye makiringa rũĩ rwa Jorodani. Na itũũra rĩa Jeriko. Rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene. Rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene. Oi rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Rũkĩmomoka. Rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Twende. Wewe twende. Tũgĩthiũrũrũka mũthĩ wa mbere. Makarĩma wa kana, wa gatano, Ningĩ wa gatatũ, Ningĩ wa mũgwanja, Jehova akĩonania. Ningĩ wa mũgwanja, Jehova akĩonania. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko. Oi naruo rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Twende, twende. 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 Kila mtu. Wala tunaenda tu. Ugaibu, ugaibu, ugaibu. Yesu nakupenda. Roho yangu yote majaribu yakija, nisaidie kushinda. Yesu nakupenda. Roho yangu yote majaribu yakija, nisaidie kushinda. Kwa vile ulishinda. Yu mwamba. Yesu ulishinda. Ewe ni simba wa Yuda. Ulishinda. Yu mwamba. Yesu ulishinda. Ni simba wa Yuda. Twende, twende. Aya, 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 aya. Hey, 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 hey. Kwa vile ulishinda. Yu mwamba. Yesu ulishinda. We ni simba wa Yuda. Ndĩmũgũra, ndĩmũgũra na thakame. Ndĩmũhitha, ndĩmũhitha nene. Itangĩhota kũkinyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Ndĩmũgũra, ndĩmũgũra na thakame. Oi, ndĩmũhitha, ndĩmũhitha nene. Arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Ahunjia mũngĩkĩũria kwanyu kwega nĩ kũ? Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Athuri mũngĩkĩũria mwanĩrĩre muge. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Atumia mũngĩũrio mũkiuga kwanyu nĩ kũ? Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Kanitha tũngĩkĩũrio tũkiuga gwitũ nĩ kũ? Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Ay, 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 ay. Hey, hey, Haya, twende, twende. hey, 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 Twende. hey. Ugaibu, ugaibu, ugaibu. Wapi duru? Wapi duru? Wapi duru? Sisi wote angalia twende 1 2 3. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Jarubeta Oyo umete kũĩ thimati ũguo. Thengio nyuma kĩama na haha kwa wacege wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18 buroti njirigĩre wega ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Nawe we ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ tũgagũtuga na mbũri mee. Tũcerere wobici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ kana hũra thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩna title. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩmakũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8 ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Maria tukuharĩirie Inoro mĩaraho. Yeye ndiye mtu muongo zaidi katika dunia hii yote, the whole world. Is the biggest liar. So advise him that lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Asikuwe ni mtu ya kudanganya watu just like that. Mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua gũkĩrĩra President Ruto akiuga aratongoria bũrũri na maheni. Tutasimama na ukweli. Ndani ya mlima tutatembea ndani. Wewe waambie uongo, tuwaambie ukweli. Nitasema yes asubuhi, nitasema yes saa 8 na nitasema yes jioni. Ukabila hatutawahi kubali katika kaunti yetu ya Laikipia. Athiritia President Ruto gũkĩrĩra Gachagua nĩ gũtambia ũteti wa ũkabira. Aikari a ndimi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ gũteta nĩ kwagagio nĩ ngui cia gĩthaka. Na arĩa maikaraga na mawathe gũteta nĩ kwaga ũigananu harĩ ũheani wa mĩeke ya mawĩra. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nä ndä ragåcaragia thiä te bengi ciothe ngerwo ngaranta ndå rä waka kå rä u rä ndiagäcemania na kambuni ĩtagwo Binai International Group wĩna mburoti rĩ maragwakä ra nyũmba bure ndũkanjĩre bata nĩ ũkorwo na title deed ikĩrĩ haha allotment letter Ikĩrĩ. kana share certificate tiĩho ndoke nguonie nyũmba manjakĩire ĩno nyũmba nĩ yaku nĩ o magwakĩire ndĩrarĩa 30% makoya 70% nginya mĩaka ĩrĩa tũiguithanĩirie meha me harĩa Parkland Laxcon building ona wĩ na ploti na no wende tũgwakĩre rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondokoha no gakĩrĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Yes, and we are back na nä thengio må no nä å rä a å thiä te na mbere na kå nyitanä ra na ithuä gå kå mwena å yå nä njå ä å må thä twathiä kå ndå kå ingä tuma kå rä a tå gå thiä te mitha nä kå ndå tå rarä na DJ Covenant tå ratuaga macani na kå rarä kå hehu kaheho karauhaga mä rå ri twauma kũu nĩ tuma kanitha-inĩ wa ACK St Clement kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 acio nao matirarenga mwaki maigua nĩ rwĩmbo maraina rwĩmbo tu. Gwakinya nĩ rwĩmbo matirarenga mwaki kiugo kĩa mwathani na ngwĩhoka wĩ hau mũciĩ nĩ warathimwo ndũnauma oro ũguo moko matheri arĩa mendete mitha nĩ njũĩ nĩ mũrathimĩtwo biũ arĩa mauma kanitha-inĩ wa ACK nĩ mũrathimĩtwo biũ ona ithuĩ gũkũ twĩna DJ Coven twĩna DJ Coven rũrĩmĩ rwakwa nĩ nĩ rwahiũka nĩ rũrathiĩ ũguo rũkongerera kiro. It has kana kahobo kahoba wira kahoba bado kahoba ndirĩ ndĩragĩa kahoba nĩ rũrĩmĩ rũrathiĩ ũguo rũkaremwo kuga DJ Covenant kana nĩ gũcenjia rĩtwa rĩu marĩtwa matingĩcenjeka rĩu macio tũrugire atĩrĩrĩ hahota gũkorwo nĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩatũmire ngai ũka haha nĩ ũndũ wa gũcenjio rĩu rĩtingĩamba gũgĩcenjio nĩ atĩ ingĩrĩta njigue rĩrĩ hũthũ njĩta tu mbĩ ya TV aca njĩta mbĩ ya TV ndĩrenda o rĩtwa rĩu no rĩu ngorwo he ũndũ ingĩriuga rĩ ũndũ no hũthũ ngĩciragia ũhoro wa ũrĩa ũngĩnjĩta rĩ thomera karatathi gaka athomere nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No nginya nyambe thiĩ through. Ũcio wa mbere rĩ, Ii. nĩ kũgeithia arageithia Esther acio. Muthoni Wainaina. Nĩ Wainaina. Ehe, Esther Esther Muthoni Wainaina. Akageithia ũ? Haha kĩanda akageithia Simoni Ngugi Mbũgua. Nĩ baba wao. Agacoka akageithia Dorcas Wairimũ. Nĩ mami wao. Haha ya gatatũ agakiuga wakiwa Mai Mahiũ. Me harĩa Mai Mahiũ. Ĩĩ. Ũyũ wa igũrũ wamwĩta atĩa? Ndamwĩta Esther Muthoni Wainaina. Rĩu ũmenyage Ĩĩ. producer witũ nĩ arĩ sister. Ah. Nĩ sister ya producer. Haija. Tamaka ahirwo mĩkana na ma Andĩkĩrwo nginya karatathi. Erwo atĩrĩrĩ, tandĩka nĩ tũkũĩ. Ĩĩ. Nĩ ũriganagĩrwo. Ĩĩ. Hey, producer itũ nĩ akĩona thĩna. Ndarĩ harĩa arĩ. Koguo aciari acio nĩ makĩgeithĩke. Na nĩ agĩka wega nĩ gũgĩkinyia ngeithi. Nĩguo. One gwa kũinũka. Rĩu ona rĩu thaa ici rĩ, Ĩĩ. ona nĩ egũkora athĩnjĩirwo nginya gakũkũ. Tamaka nĩguo. Ĩĩ. Agĩtwĩtĩre thubu tondũ no twakĩhũthĩka gũkinyanĩria ũhoro ũcio. No kaĩ. Onakorwo no ithagu. Ho no haritũ we. Eh. Ho no haritũ. Ndĩrona ta he kĩndũ angĩtũhehe ngũkũ ĩyo na nĩguo ĩ nene. Hau rĩ. Ĩĩ. No twĩyarĩrĩirie harĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Mbũgua kana Ngũgĩ. Ũcio nĩwe Atũhe tũngĩamba- itũ. Ĩ, atũhe itũ arĩo. Na he kanitha twathiĩte tũkĩgũthwo mũndũ gĩcogoo. Nĩ tũgũcoka kũndũ kũu. Nĩkũ kũu tondũ nĩ tũbatiĩ tũcoke. He kanitha twathire tũkĩgũthwo mũndũ gĩcogoo. Kanitha fulani wa ACK. Gĩcogoo, gĩcogoo, gĩcogoo. Gĩcogoo na kĩbũyũ mũndũ kĩbũyũ kĩa iria rĩihũru ndi. Hey, Wiki ĩyo nĩ ndongereire kiro we. Wongereire kiro cigana ũna. Ndarĩire. Reke tũthome ndũmĩrĩri cigana ũna tũgĩtambũre andũ arĩa magĩkorwo me tuned hamwe na ithuĩ. Kwanja niĩ mwena wa Facebook ndirĩ ndĩramĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ na Eh. nĩ andũ aingĩ mũno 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 manjarĩirie kuma mwena ũcio. O ngĩgeria gũkĩhutia maigana ũna marũgamĩrĩre arĩa angĩ rĩ. Nyambĩrĩrie na mũndũ ũretwo Moas KE arauga watching from Dakainĩ, thengiũ. Lucy Joseph arauga aratwĩrorera e kũrĩa mwena wa Rũirũ, thengiũ mũno mũno makĩria. Evans Ngugi arauga Kabete Kiambu me tuned mũno, thengiũ mũno Evans, Ngai akũrathime. Kwetu stima zimeanuliwa zisinyeshewe. Ũcio nĩ Val nĩ Val Classic. Arauga kwao nĩ cianũrwo. Tũmethere iburi rĩa Citizen Digital. Oh. Rĩu nĩrĩo iburi rĩega. Ah, good. No no ũngĩ download app ĩtagwo Citizen Digital. Ĩĩ. Nĩ kuga ona ĩngiura ĩrĩkũ we ndũngiurĩrwo. We ndũngiurĩrwo. Ĩni. Mũndũ ũretwo Sukim arauga Shiro Ann, salimia DJ Covenant Nimesalimika. na umwambie anichezee amũkĩra ngatho. Etagwo Sukim. Asante Sukim. Yes. Mwena wa Facebook yakwa ya DJ Covenant rĩ, nĩ ndona nĩ ngũrĩtie andũ kĩũria harĩa ũguo kĩa mũnene wa Facebook yakwa ngamoria atĩrĩrĩ, what was the name of the city founded by Cain after he left God's presence? Nĩ city ĩrĩkũ ĩyo yathire ĩgĩthondekwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kaini rĩrĩa aumire presence-inĩ cia Ngai? Ĩmwe Sodom, ya kerĩ Gomora, ya gatatũ Enoch, na ya kana Canaan. Koguo nĩ mathiĩ hau Facebook na DJ Covenant matũcokerie next O, Sunday rĩ. maticoketie? Maticoketie. Oh. Rĩu next Sunday rĩ nĩ macoketie aingĩ mũno. Magokorwo maiyĩra. Magokorwo maiyĩra gĩkĩ ona ndigwĩciria no makĩone. Oh. Ũrĩa kĩhithĩte kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, it is very very far. Koguo Sunday nĩ magatwĩra. Rĩu Sunday nĩo magatwĩra. Aya, nĩ tũgakorwo tũmetereire. Ndago ngĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Sam wa Sam Promo kũrĩa Thika. Salimia Shiro Ann na DJ Mesalimika. Covenant. Nyinyi na Shiro Ann lazima muwe mnatoka mahali pamoja. Tigana na ũhoro ũcio. Leave that one alone. Ndũgĩtwo Sir James wa Kĩmorori. Ehe. Arauga nĩ twamũtirithia wega mũno mũno makĩria. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Sir James kuma kũrĩa Kĩmorori. Yes. Perpetual King. Twĩ hamwe mũno Mũndoro, Our Lady Queen of Holy Rosary. O kũrĩa tuma Catholic. Okay. Nĩ manjie gũkĩandĩka andũ acio nĩ acerere. Ĩĩ. Monica Gĩcerũ, Gatondo Gĩtwe well represented. Thank you. Christine Mweni. Good, agwĩtũmĩte good morning. Christine Mweni wa Thiĩkũ. Watching from Siakago. Thank you mũno Christine. Ann Williams. Good morning to watching from Mai Mahiu. Thank you Ngai akũrathime. Hans Njogu. Good morning Shiro Ann, watching from Kirinyaga, well represented. Salimia DJ Covenant. Nimesalimika. Amesalimika sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mojo Swagas ekũrĩa Thika. Sa kwarĩ rĩ mũthenya ũrĩa Mũndũ ũgwĩtwo Mojo, we, mwĩna Mojo Swagas inyuĩ rĩ. He kaũndũ watwĩkire we. Nĩmũroneka Ehe. mũrĩte mũkahũna na mũtiendaga indo cia kũheo nĩ andũ mwe you know Ehe. mwĩiganĩtie. Ũka ũka nĩ ũkĩte. Nĩwona rĩu Nĩ atĩa ũngĩ nguongerera nĩgetha mũturwo? Na reke ngwĩre andũ arĩa othe mendaga ũkona ũru thamaki wa Ngai matikawona. Ndĩrenda kiugo ingĩkĩra hau mũturwo. Reke ngwĩre tũtingĩturwo. Aya. Tondũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ rĩrĩ, bata nĩ tũturwo no tũgũrĩre irio. Rĩu tũtingĩkorwo twĩna thĩna. Rĩu thĩna nĩ tũturwo na ndũnatũgũrĩra. Ndĩrenda mũturwo tondũ ndirona ta mũrakĩenda irio. Rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ warĩkia kuma okorwo nĩ ũgũthiĩ kanitha-inĩ kũrĩa kamũtĩ-inĩ kwa Bishop Mwangi Zakayo rĩ, twethane gĩthaa kĩu kĩngĩ harĩa watwĩrĩire tũthiĩ ho. Nĩ agũkorwo uma kanitha. Nĩ agũkorwo acoka kanitha. Ngai amũrathime. Twacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV. Twarĩkia? Nĩ ũndũ twarĩkia? Okay, sawa. Ũhoro nĩ ũrĩkire kana he kũndũ Nĩ ũguo, kwenda kuongerera? Aca, reke tũtigĩre gĩkonyore rĩu. Okay, gũkũ rĩu wega ngare. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tabarĩra ya Rurumũka kuma rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrũgamire haha twathiĩ makanitha-inĩ na Ngai atũkinyanĩre rĩu ihinda rĩrĩ rĩa kũhinga mũrango wa Rurumũka nĩgetha tũingĩre tũraingĩra kĩ Inooro mĩaraho. Inooro mĩaraho. Ngai akũrathime. Niĩ njĩtagwo Shiro ndakwendithĩria kiumia kĩega mũno mũno mũno. Ngai akũrathime, akwaramĩrie mĩhaka yaku na mũno makĩria ũrĩa twaririe rũcinĩ. Ngai akũhe rĩtwa rĩerũ rĩũke na kĩrathimo kĩrĩa ũtũire wetereire. Tuonane next Sunday. We ndũkũinũka? Ĩĩ. Wĩ gũkũ? Ndĩ gũkũ tondũ thaa 10 nginya 11 to tũrĩgĩcemania tabarĩra-inĩ ya Tũmwambararie. Twĩgarĩke gĩkwaya hau ũguo rĩu ningĩ tũkene mũno makĩria. Yes. Good. Jim ũkũnjĩrĩte ngeithie ũ? Ũkugĩte ngeithie, ũkũnjĩrĩte ngeithie ũ? Etagwo atĩa? Mũkami kana Jim ma ũnjĩrire atĩ make sure nĩ ndageithania ngeithi no hatikĩrĩ na thĩna ngũririkanie Ngai nĩ Ngai ekĩte na atekĩte. He rwĩmbo rwĩ haha ndikana twĩna mathaa mwĩre kĩrĩa angĩtĩkĩria nĩ favorite yake, very new song rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo John K na Lydia Siome. Rwĩmbo rũu nĩ rũragũkenia biũ. Ũceo. Suomwe useo wakukoneka na mawe ya makumaseo mautete. Suomwe useo wakukoneka na mawe ya makumaseo mautete. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩgino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Beiga thĩinĩ wa Inooro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Ũhoro mwega nĩguo ũyũ. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na Mawega Company, taitũ cia mĩgũnda yothe rĩu nĩ nyumu. Sagana nĩcio ici, Kamuru Nairobi Block nĩcio ici, Highway Gardens Kantafu nĩcio ici, Muigai Inn Kenyatta Road, Happy Gardens Kantafu, Naikuru Fahari Gardens Kantafu, Mombasa Umoja Gardens Mara, Naivasha Nyahururu Rĩcagwo Bondo. Gĩrai taitũ cianyu ofici. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na mburoti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999, na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu, second floor, kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Yeye ndiye mtu muongo zaidi katika dunia hii yote, the whole world. Is the biggest liar. So advise him that lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Asikuwe ni mtu ya kudanganya watu just like that. Mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua gũkĩrĩra President Ruto akiuga aratongoria bũrũri na maheni. Tutasimama na ukweli. Ndani ya mlima tutatembea ndani. Wewe waambie uongo, tuwaambie ukweli. Nitasema yes asubuhi, nitasema yes saa 8 na nitasema yes jioni. Ukabila hatutawahi kubali katika kaunti yetu ya Laikipia. Athiritia President Ruto gũkĩrĩra Gachagua nĩ gũtambia ũteti wa ũkabira. Ngĩũka hanyũkĩte nĩrĩo ndĩrakora mbũri imamĩirwo nĩ ngui inya, ngui nyingĩ, mbũri ciuma 3, ĩmwe yarũmwo na thutha, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndũrũme, yakorwo nĩ ĩrĩtwo mũno na gũkũ thutha. Nĩ tũteithĩrĩrie tondũ mbũri ici nĩ ikũmina mbũri citũ, mbũri citũ tũrakoma nacio nyũmba, ng'ombe citũ tũrakoma nacio nyũmba, rĩu tũrarigwo tũgwĩka atĩa itũra rĩrĩ rĩa ndimi. Aikari a ndimi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ gũteta nĩ kwagagio nĩ ngui cia gĩthaka. Na arĩa maikaraga na mawathe gũteta nĩ kwaga ũigananu harĩ ũheani wa mĩeke ya mawĩra. Tũgũcokere ngatho cia mwanya mũthenya ũyũ wa kiumia tarĩki 20 mweri wa gathano kana mweri wa mũgwanja nĩguo twĩhokera mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cihandĩte wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, twanjĩrĩrie na ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto akiuga nĩ ũregete kaimana gũthikĩrĩria mũingĩ na ũreka mũgarũ na marĩa werĩire mũingĩ. Gachagua ũrĩa warĩtie arĩ kũrĩa Boston bũrũri-inĩ wa Amerika augĩte President Ruto ndakoretwo akĩaria ma na rĩrĩa arĩria mũingĩ arathiĩ na mbere na gũtenderia cia maheni. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa DCP na kũũria mũingĩ na atongoria manyitanĩre gũkinyia mũthia thirikari ya Kenya Kwanza. Gachagua augĩte thirikari ĩno nĩ ĩgarũrũkĩte mũingĩ wothe wa bũrũri na ĩrathiĩ o ĩtubĩtie ĩgĩkaga ciĩko cia kũrarakia, kũng'ũrĩkia na kũrakaria mũingĩ. He is a pathological liar, you tell him what you are telling us. Yeye ndiye mtu muongo zaidi katika dunia hii yote, the whole world. He's the biggest liar. Nĩokĩrĩire President William Ruto akĩmwĩta mũhenania woma akiuga hingo ciothe aragia maheni, maheni matheri. So advise him that lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Asikuwe ni mtu ya kudanganya watu just like that. Rigathi augĩte ũtongoria mũru nĩguo thiĩte ũgĩtunyũkithagia Kenya ngumo njega ona nginya gũtirũkia mũigana wa indo iria Kenya yendagia nja wa bũrũri ta macani na kahũa. That the new government to form, I want to be very serious party. Because in the 1970s, the highest foreign exchange earner for our country was coffee. In the 80s, the highest foreign exchange earner for our country was tea. In the 80s, the highest earner was tourism. Gachagua erĩte a Kenya nja wa bũrũri mathiĩ na mbere na gũthingata mwathanĩre mwega nĩguo magakora bũrũri wĩrũngĩte makĩhũndũka na mũciĩ. We want to have a responsible government and we want to create mechanisms for you to come and invest back home where you shall retire when your time is up to stay here. Ihinda-inĩ o rĩu nake mũtumia wa Gachagua Dorcas Rigathi nĩacemanĩtie na ataaramu ona atungati a arwaru a mĩrimũ ya meciria o gũkũ Amerika kũrĩa eranĩire kwĩhotora gwake kũrũa na ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia ndũgũgio makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mental health people can overcome if you give them a chance. Potentially those are the future fathers that are there, husbands to our daughters, and protectors of the community. So it is you women that God gave that responsibility. Icera-inĩ rĩrĩ Rigathi Gachagua marĩ na mũtumia wake na atongoria angĩ arĩa mamumagarĩtie no merĩgĩrĩirwo gũcemania na ikundi ingĩ cia akenya arĩa mathũkũmagĩra nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nakĩo gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ gĩũkĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua makiuga arahũra ũteti wa ũkabira. Atongoria maugĩte marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera thirikari na gũtarĩria tabarĩra iria thirikari ĩrakinyanĩria mũgarũ na ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩingĩrĩra thirikari ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Peter Mwangi aratarĩria. Mwahu wa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ mokĩrĩire mũng'ethanĩro makiuga marĩ cembe gũcambicũra mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio nĩ mũng'ethanĩro atĩ thirikari ndĩrĩ ũndũ orona ũmwe ĩkinyanĩirie. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Rũrian Rũmũrũti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Ithũĩro kũrĩa mamenereirie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ kũhunjia ndeto cia maheni rĩrĩ mũng'ethanĩro wagĩte ũndũ wa bata wa kwĩrĩra mũingĩ. Sisi tumeamua tutasimama na ukweli. Ndani ya mlima tutatembea ndani. Wewe waambie uongo, tuwaambie ukweli. Unajua uongo unasabaa sana, lakini ukweli ukifika ile urongo inapotea. Alete ukabila huku Laikipia County. Nitakubali? Ama nyinyi mngetaka nikubali? Mimi ndio nataka kuahidi hata siku ya leo, yeyote atakaye jaribu kutuletea ukabila kaunti ya Laikipia, nitasema yes asubuhi, nitasema yes saa 8 na nitasema yes jioni. Ukabila hatutawahi kubali katika kaunti yetu ya Laikipia. Ule rais tuko nayo saa hii ni rais ameamua liwe na liwalo, lazima tubadilishe nchi, lazima tutoke kwa nchi ya madeni tuwe nchi ya kujisimamia. Mũmbunge wa Laikipia Ithũĩro Mwangi Kĩũnjũri marĩ na seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na angĩ maugĩte mũng'ethanĩro nĩ wagĩte mwerekera na atĩ no megũthiũrũrũka bũrũri wothe gũtarĩria mũingĩ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie. Na mimi hiyo maneno mtu mwenye kuleta hiyo ukorofi na shida na nini ni jirani yangu. Jirani ni mto tu umetuweka kati. Na katika hiyo maisha tumeishi naye, tunamjua ni mtu wa fujo. Wewe umeingia mbele yetu mlima kudanganya watu wetu ati hakuna kazi wamefanywa na serikali. Sisi tumeanza kukufuata na hakuna kazi ingine tunafanya. Wewe useme urongo yako na sisi tuseme ukweli yetu. Miaka 2 ikiisha, tuone ni nani atakuwa na watu wengi kuliko wale wengine. We have a president who is very consistent in his implementation of the plan. Ya tatu ni kuambia wale wote wameenda upinzani na kujisanya, wanashindwa kusema hii serikali hakuna kitu haijafanya, imeahidi haijafanya. Mimi nataka kuwakumbusha wananchi wa Kenya, serikali hii iliomba kura kupitia manifesto. Mateteire thirikari makiuga kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia bata ĩrakinyanĩria na ũguo kũũria akenya gũteanĩria gĩkundi kĩa ateti matarĩ na cioneki njega. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Haya, tukiuma gĩcigo-inĩ kĩu tũgũtware na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya President William Ruto arĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Bomani kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Machakos kũrĩa anyitanĩire na etĩkia thĩinĩ wa kanitha ũcio no ararithia mũingĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio. Reke tũgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake. Wa Fabian Kyule, mbunge wetu wa Kangundo, pigeni makofi. Huyu rafiki yangu mbunge wa hapa kwenu Machakos Town, ndugu yangu Caleb Mule, pigeni makofi. Huyo pale ni mbunge Ecomas Mwengi Mutuse. Mbunge wetu wa kutoka kule Kibwezi West, pigeni makofi. Niko na mama wetu Senator Shengo kutoka kule Kitui, lakini katika Senate letu la Kenya. Niko na mama wetu Agnes Kavindu ambaye ni senator wetu wa hapa Machakos. Niko na huyo muungwana Mheshimiwa Mwalio, mbunge wetu wa Masinga. Niko na mama pale Mutinda ambaye ni senator wetu katika Senate la Kenya. Tuko tũgũcokia kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe wona president anjĩrĩria gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa kanitha ũcio wa ACK Bomani kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Machakos. Kũngĩ nakuo thikũ igĩrĩ thutha wa kũnyitwo na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na gũcoka kũrekererio mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Naivasha kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru Jane Kihara augĩte ndegũkorwo akĩguoyohio kumana na mũrũgamo wake wa gĩũteti. Mũmbunge ũyũ augĩte itua rĩa kũrũgama na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩrĩo rĩmũtũngĩtie ihera rĩa gũikio ngono na kũrũgamio igoti-inĩ kũrĩa arekereirio na mbũndi ya ciringi 50,000. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Thutha wa wagagu ũrĩa ũrokanĩtie na kũnyitwo kwa mũmbunge ũyũ thikũ igĩrĩ arĩ mũciĩ gwake mwena wa Maraigucu, mũmbunge Jane Kihara acokete kũrĩ mũingĩ wa Naivasha kũrĩa augĩte ndekũguoyohio nĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti. Siku ile hapa kulikuwa na maandamano na kukachomeka. Mimi sikuwa Naivasha hii, na nilikaa mbali makusudi kwa sababu nilijua ananitafuta. Wale tulisema Gachagua atifukuzwe, sisi anatuwinda kama swara. Na kwa sababu ya 25 nilisikia walijaribu kutafuta simu yangu, ati nilikuwa wapi, nilitua wapi. Harambee! Mũmbunge ũyũ aumagarĩtio nĩ MCA wa Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja na mũrunawe wa Lakeview Alex Mbugua arĩa monanĩtie kũmũnyita mbaru kumana na mũrũgamo wake wa kũnyita Rigathĩ wa Gachagua mbaru. Sasa askari 30 na zaidi na mangali 9, mama moja, mama moja. Can you imagine? Can you imagine? Ile sheria jeni anastakiwa nayo ni ya 1930. Hata Raila mwenyewe hakuwa amezaliwa. Ruto mwenyewe hata baba yake hakuwa amezaliwa. Sheria ya 1930 mnakuja kuhangaisha naye mtu. Lakini Ruto anamhangaisha usiku mzima. Huyu mama amemsaidia aingie katika serikali ambaye tuko naye siku ya leo. Huyu mama ndiye alisimama na Rigathi Gachagua pale katika bunge letu. Lakini Kasongo ameamua atahangaisha watu fulani na ni sisi ambao tunahangaishwa. Mũmbunge ũyũ aikirio ngono kana ga kiumia gĩkĩ arĩ mũciĩ gwake mwena wa Maraigucu na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Milimani na thitango cia gũcogera ngũĩ, thitango iria kũringana nake nĩ cia maigĩrĩra. Ruto siku zote alikuwa anatuambia wajinga waliisha Kenya. Sijui kwa nini anafikiria alipopanda pale tukawa wajinga, tukawa wapumbafu. Ati utatuambia sisi ambaye tuko upande wa wananchi ndio tumelete njagili ivunje duka na iwe watoto. Is that possible really? Is it possible? It is not possible. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Tũgũtware kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Minister wa tene Fred Matiang'i nĩamanĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũmũrĩka mũng'ethanĩro na kuga nĩguo wacũngĩrĩirie hathara ĩrĩa yumanire na mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Baltimore mwena wa Maryland bũrũri-inĩ wa Amerika hĩndĩ ya mũcemanio na Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio, Matiang'i augĩte thirikari ĩbatiĩ gũtabania ũthuthuria mũhinyu na ĩrekererie marĩtwa ma arĩa othe mekũnyitikana na mahĩtia handũ ha kuorotana ĩtarĩ na ũma. Matiang'i oho nĩorĩtie Akenya arĩa marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika meyandĩkithie ta aikia a kura. Sometimes even criticizing us and saying, oh, it's the opposition that is sponsoring violence. And I tell them there is nobody in this world called opposition. People have names. Say it is Fred Matiang'i and give the evidence for it. Because even that blanket and general condemnation is part of that laziness and that recklessness and escapist behavior, as it were. Be direct and say who it is who is doing that kind of thing. There is nobody called opposition, as it were. Just say who it is who support and provide the evidence for it. We are a mature country. We are better than this. We can do a lot of good things as a people. So, my wonderful people, join us, those of us who are walking this journey to making Kenya an even stronger, better, much more stable environment where we are all proud to be. Because I can guarantee you and I promise you, if we stick together and work the way we are working, our better days are ahead of us. So, our better days are ahead. So let's work together. Tũgũcokie gũkũ bũrũri-inĩ tũgũtware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga. Aikari itũra rĩa Ndimi Inoi Kirinyaga ya gatagatĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa kũnyamario nĩ ngui cia gĩthaka iria irariũnga matũra-inĩ mao na gũtharĩkĩra mahiũ mao. Aikari a marauga ngui ici nĩ ituĩkĩte gĩtango kũrĩ o ona thengia yao gũtwara mateta mao kũrĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS makiuga makaya mao matikoretwo makĩiguo. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Mũciĩ-inĩ kwa Elizabeth Kĩranga mwena wa Beti ward-inĩ ya Inoe nĩkuo gwa ica ikuhĩ kũhithũkĩrwo nĩ ngui cia gĩthaka na iria ciũragĩte mahiũ na ngũkũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciugũ ciake ũtheri kĩonereria kĩa hathara nene kũrĩ arĩmi mwena ũyũ. Aikari a itũra rĩrĩ nĩmacakaĩte kuongerereka gwa gũtharĩkĩrwo kwa mahiũ mao thutha wa mamwe mao gũtharĩkĩrwo na kũũragwo nĩ nyamũ ici, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Ndagĩka ta ĩyo ndaigua mbũri ĩyanĩtie kwania kwania, rĩrĩa njiguire ĩkĩania ngĩũka hanyũkĩte nĩrĩo ndĩrakora mbũri imamĩirwo nĩ ngui inya, ngui nyingĩ, mbũri ciuma ithatũ, ĩmwe yarũmwo na thutha, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndũrũme yakorwo nĩ ĩrĩtwo mũno na gũkũ thutha, na ĩrĩa ĩngĩ yarĩo nginya kĩrĩa, na thutha wa ndagĩka cigana ũna ndũrũme nĩ yahurũka na icio ingĩ ona itironeka ta igũcabaiba. Rĩu nĩ tũroria itũra rĩrĩ nĩ rĩthũkĩte mũno tondũ ona ti rĩa mbere kũrũmwo. Makinya-inĩ manini nĩkuo aikari a itũra rĩrĩ nao macemanĩtie kũrĩa kuonekete hathara ĩngĩ na ĩrĩa yumanĩte na hathara o ta ĩno, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na ihoru. Nĩ guoka ngitĩ na ngitĩ ici tũmaripotu nginya kũrĩa kwa KWS tũkaripota nginya kwa veterinary. Ngitĩ ici nĩ cingĩbire mũno tondũ irambire kũrĩa mbũri mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, rĩu ũmũthĩ cioka gũkũ gwitũ ciarĩa mbũri ici ũrona aba. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩngĩenda kuga atĩ nĩ tũteithĩrĩrie tondũ mbũri ici nĩ ikũmina mbũri citũ, mbũri citũ tũrakoma nacio nyũmba, ng'ombe citũ tũrakoma nacio nyũmba, rĩu tũrarigwo tũgwĩka atĩa itũra rĩrĩ rĩa ndimi. Maugĩte atĩ ngui ici nĩ ituĩkĩte gĩtango kuona atĩ iratharĩkĩra mbũri na ng'ondu, ngũkũ oro hamwe na mbata cia matũra maya, ũndũ ũrĩa ũramatiga na hathara nene magĩtigwo na guoya onao maiye gũtharĩkĩrwo. Ingĩ nĩ ciĩrĩgĩte kũmamĩra mũndũ mũrũme mũgima akiuga mbu. Ningĩkora mwene ngitĩ ngĩmwĩra nĩ ũramenya ngitĩ ici ciaku nĩ irabĩtia, akĩnjĩra ũrĩa ũkaroga kana ciĩthũkie matigatigana. Rĩu ngui ici nĩ igũkomeire kĩikana kĩroko kana gateithĩrwo gakiuma nduka. Ni ndakora mũciĩ ikĩrĩa mbata na ngũkũ itiranjũrĩra, ngĩcoka kuma nja ndacoka ndĩigua atĩ kwa nĩimba naku nĩ ciarĩa mbũri ingĩ igĩrĩ ona ya gatatũ nayo no gũkua ĩrakua. Rĩu tũkarigwo tũkathiagĩra kũ, ciana nĩ njagũ gwa kũthiĩra cukuru na tũtirĩ na ũgitĩri thĩinĩ wa ngitĩ icio. Maugĩte atĩ maraikara na wagagu kuona atĩ ona ciana ciao irĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici na iria mwene amenyekete no ĩndĩ nĩaregete kũihingĩra, makĩũria rũhonge rwa veterinary gũtacũkia makinya. Tũgũka kwa manĩimba twakora mbũri ithatũ nĩ nguũ, rĩu ona twamba kũrigwo nĩ atĩa, no twerwo nĩ ngitĩ ciarũma na nĩ ciora, nĩoraga ngitĩ mbũri ithatũ na mbata ĩmwe. Rĩu ona kĩroko nĩ gwatuĩka kuona kana gĩkũthiĩte nduka na ciagateng'eria no kana gateithĩrĩrio tano no kangĩrũmirwo nĩcio, no tũboe thirikari mũno ĩtũteithĩrĩrie na arĩa ĩtũminĩre ngitĩ ici, ũguo nĩguo ndĩngĩboya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndimi ino kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Rĩrĩ thirikari ĩrekĩrĩra harĩ ũtambia wa mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri kũgerera mũbango wa Kazi Majuu. Anyiti itemi nĩmoretie thirikari gũkinyanĩria ngirimiti ya kĩwĩra gatagatĩ ga Kenya na Japan ya mwaka wa 2027. Bũrũri wa Japan nĩwanjĩtie gwĩthagathaga kũgerera kambuni kĩũmbe gũthomithia a Kenya na kũnyitanĩra na thirikari cia kaũntĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Karega wa Mbuthia nĩaratarĩria. Ũbarũthi wa bũrũri wa Japan bũrũri-inĩ nĩ wanjĩtie kwarĩra njĩra cia kũnyitanĩra na thirikari cia kaũntĩ na kambuni kĩũmbe kwarĩra mũbango wa ngirimiti ya kĩwĩra kũrĩ a Kenya bũrũri-inĩ wa Japan, gũkĩrĩkana bũrũri ũcio ũrabatara aruti a wĩra matanyihĩire 900,000 na Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahetwo mweke. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio thutha wa kambuni ĩrĩa ĩheanaga motungata ma ũtambia wa aruti a wĩra bũrũri-inĩ wa Japan kuga kũrĩ na ũgwati wa a Kenya kũrwo nĩ mĩeke ĩno kũngĩkinyia atĩ ministry ya maũndũ ma na nja ndĩgwĩkĩrĩra harĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti ici cia kĩwĩra na thirikari ya Japan. Thirikari ĩkĩrĩre hinya ũhoro ũyũ wa Japan nĩ tũĩ atĩ gũgĩkinya mwaka wa 2027 mabũrũri marĩa mothe marĩtwaraga andũ Japan no nginya makorwo na bilateral labor agreement nĩguo makaiguanĩra benefits iria aruti a wĩra marĩonaga kũu mathiĩ na ũrĩa marĩmenyagĩrĩrwo. Hikaru Tanabe ũrĩa nĩ ũmwe wa anyiti itemi kuma Japan na ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya augĩte ũkinyanĩria wa ngirimiti ici nĩ ũgũteithĩrĩria makĩria ma a Kenya kũgĩa na mĩeke ya mawĩra Japan. Muoroto wa ũnyitanĩri wao na mathukuru ngũrani bũrũri-inĩ arĩ nĩ gũtigĩrĩra arĩa maramathana na mĩeke ĩno nĩ mathukĩrwo mathomo ma kĩ-Japan nĩguo kũgĩa na ũhũthũ mĩhang'o-inĩ yao. We need a lot of job hosts. As you know, Japan is a lack of workers in their labor side, not only caregivers, but also food service and hotel service. Bũrũri wa Japan nĩ ũmwe wa mabũrũri ma irathĩro na marĩa makoretwo makĩheana mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ kuma mabũrũri ma Philippines na kũngĩ, rĩu makĩonekana kũhingũrĩra gĩtarũ kĩa Afrika. Mawĩra nĩ maingĩ mũno tondũ ũgĩkinya mwaka wa 2030 tũrerwo mawĩra marĩa magakorwo kuo Japan nĩ 3.4 million, milioni 3,400,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Thengio Karega na riboti ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũkwamba tũikĩrie nayo thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria tũcokererie na mangĩ maingĩ marĩa tũkũmathĩire. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Murega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Gwikira rwimbo ruru rwa gutire na murata ta Jesu tasikiza tune yaku ihinya star 860 star 277 hash na uririkane Inoro TV ni muciĩ wa aini othe. Nĩtwacokererie tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga hena riboti ya kĩeha gũkirĩte itũra rĩa kĩeha itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩita. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio nĩ ekũgĩte na ngucanio na mũtumia wake ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka rĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na macũngĩrĩrio aikari makora ngero ĩhanĩkĩte rũcinĩ. Mboni Thuku nĩ aratarĩria. Aikari a itũra rĩa Gĩkumbo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gũtũngwo nĩ ihoru thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka gwĩcuria nyũmba-inĩ yake. Kũringana na aikari a mwena ũyũ nĩ atĩ aya erĩ matirĩ magĩa na ngucanio, ĩndĩ gĩko kĩa ũmũthĩ nĩ kĩmakĩtie itũra igima kuona atĩ aya erĩ marakinyire mũciĩ-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ marĩ o hamwe. Mũndũ mũtumia wake piũ piũ mekaranĩtie na gutina thina andu acu maronekaga mekarite menau na bau kabere ati undu tungiuga ni thina muna uracungirire riu guku tutigitwo tumakite tutekumenya wega ni atia ni tondu riu mutumia e bau ndi muthuri nake iguru ni matiga ciana mena mwana umwe wi thukuru junior secondary mena kangi kanini riu ni twina kieva kinene ona tutirabota kwaria kiroko giki na riboti ria tukora kiroko giki. My brother kuthiite nduka ni wa mwa mbere njira ino na riu athiite nduka undu wakinya baria ona twana tukirira kinya ba tondu kuthiite nduka na aba kianda wande na thikura kiria kuguraga koguo akinya ba ona twana tukirira tutamukite tugitaga cuwe arugama one ni atia kurathi koguo cuwe riria akuthukire guka kuona i atonya no kaumire na kiri na kiriro aumite themenya riria kiugagiria gitaga andu riu nake my brother acokithie benya arigwo ni ate riu ona ndekuthi nduka to na makania gwatuika riu ona mukuie ba murango ecurĩtie o kũu twana tũkũramũkagia nina athi cukuru tũthi cukuru tũtĩnathi riu ĩ gwakĩrigana nĩ atĩa. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari na atongoria gũkorwo makĩũria andũ kũgĩaga na ũkiranĩrĩria kĩhiko-inĩ no gwethaga njĩra ingĩ cia thayũ harĩ kũhorereria mbara cia mĩciĩ. Rĩu niĩ ngona ũndũ ũyũ nĩ ũratuĩka too much tondũ nĩ andũ anini. Gen Zs tafadhali ndamuthaitha mwarakarania na mundu tondu tikamuciaranirio kamwacemanirie mugituma urata just separate and go your way ni undu riu ndeto ino itiuka njega ya ngwitage unjuragage kana tukoragana tugatiga ciana iria githina ucio ni wina kieva na thini wa itura riri ni ma andu aingi nimecuritwo ni kieva tondu maundu aya nimathiite na mbere gwicokera thini wa itura riri ni kwirigite kuragwo mwana wa bakubi undu ucio ugatuma onaguo andu me itura riri magie na kieva. Undu ucio ukoretwe ukimakia andu me itura riri na njira nene atho icinjuge twina wasiwasi tukirigwo ni thina wa mwiri kana ni thina wa depression. MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ ciĩko cia njũragano nĩ ikoretwo ikĩongerereka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akĩũria ũthũrimi na mathomo ma kĩmeciria gwĩkĩrĩrwo. Ũndũ nĩ twĩrigĩte itũra rĩrĩ mwaka mũthiru gwĩ kana kerĩ gakũragwo aba mboni nĩ ũraririkana kana twarutaga rũĩ aba no kaba nĩ nĩimba Riu ningi umundi nario ni aciari meri matiga ciana ni uboro wina kimako muno na kieva kingi riu ni ndi mumaku ucio ni wina kieva na thini wa itura riri ni ma andu aingi ni mecuritwo ni kieva tondu maundu aya ni mathiite na mbere gwicokera thini wa itura riri ni kwirigite kuragwo mwana wa bakubi undu ucio ugatuma onaguo andu me itura riri magie na kieva undu ucio ukoretwe ukimakia andu me itura riri na njira nene atha njuge twina wasiwasi tukirigwo ni thina wa mwiri kana ni thina wa depression. Maabitha a borithi maugite ati nimambikite uthuthuria na niguo kumenya kiria gicũngĩrĩirie njũragano ĩno gũkũ mĩĩrĩ ya erĩ ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya gĩbugi. Mbara cia kĩmũciĩ igĩthiĩ na mbere na gũtherema guothe bũrũri-inĩ. Itũra rĩa Gĩkumbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩrĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na kũrĩa aikari morĩtie atĩ no nginya kĩhonia kĩa narua gĩkorwo gĩgĩethwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkumbo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩ nakuo mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũikia mateta maguo kumana na kuongerereka kwa mũrimũ wa homa na gĩkĩro kĩa igũrũ na gũcũngĩrĩria ciũria cia kana nĩ mũrimũ ta COVID-19 ũcokereirie makĩria mahinda-inĩ maya ma heho marĩa moĩkaine na mĩthemba ĩtiganĩte ya homa. Ona kwahona oro ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩhũga nĩguo kũnyihia mĩeke ya kũgwatania homa ĩno, na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ makiuga o mũthemba wa homa wĩna ũrigitani ngũrani. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Ĩ hihi nĩ COVID-19 ĩcokereirie? Nĩ ciũria mũingĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyũria nĩ kuongerereka kwa mũtuthũko wa homa na ĩrĩa kaingĩ ĩgiritanagio na mahinda ma heho. No na kũrĩ ũguo mũingĩ ugĩte ĩno nĩ homa ĩna ndariri ta cia COVID-19 ta gũturwo nĩ mũtwe oro hamwe na marũngo, makiuga amwe ao nĩ macokereire mĩkĩre ya maũndũ ya kwĩhũga kumana nayo. Maya mokĩte rĩrĩ namba nene ya andũ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na ndariri ici ceceni-inĩ cia ũrigitani. Kĩhoma gĩkĩ ti kĩega, kĩo nĩ kĩhoma kĩngĩ bani ũguo tondũ ũndũ wa mbere marũngo nĩ maratura mũno, ũkaigua magũrũ magĩtura, mũgongo na headache ĩtaramenyeka, then a lot of sweating ona ũtaramenya kũrĩa ĩrauma ũtukũ, na nĩ ĩratũma mũndũ acukumo mũno no ũkarigwo kana nĩkũ COVID ĩracokire kana kũrathiĩ atĩa. No twende kũmenya nĩgetha tũhote gũthondekwo tondũ ũramĩnyuĩra ndawa mũndũ ndarahota kũ improve, ũrathiĩ na mbere gũthiĩ kũigua ũru. Nĩ kũrĩ na kĩhoma gĩkoretwo gĩkuo gwa kahinda rĩu, na ndĩ ta mũtwarithia wa taxi ndũrathiĩ ũgakua andũ ta mũgwanja ũkaga andũ erĩ atatũ mena homa ĩyo, na wageria kwaria nao nĩ ũraigua makiuga nĩ marageria kũnyua ndawa na homa ĩyo ndĩracoka thĩ, na koguo nĩ tũkoretwo tũkĩrigwo kaĩ kĩhoma gĩkĩ kiumĩte nakũ kana nĩ kĩ wave kĩngĩ gĩũkĩte tũtaramenya. Kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, marũrũ ma COVID-19 no kũnyiha manyihire no ĩrĩ o kuo. But nĩma COVID ndĩathirire, COVID ĩna ithuĩ na COVID kĩrĩa ĩkaga nĩ kũmutate, nĩ gũcenjia cenjagia genes ciayo such that ũrĩa wamĩmenya rĩu nĩ ĩgũcoka ĩcenjie na wahota gũkorwo even ndũrahota kũmĩmenya na kana ũrĩa ĩreciria kwĩ behave tiguo kwĩ behave. Homa ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ĩgĩtũmakia ona ithuĩ tondũ rĩu tũrona ta tũkwamba gũcokerera maski tondũ ndũramenya nĩ homa mũthemba ũrĩkũ, na tũtikĩrĩ nginya tũrakĩigua tũ address two nĩ government tũgakĩmenya kana no homa ya kawaida tondũ tũkĩrĩ mweri wa heho kana hena ũndũ ũngĩ. No hoka nĩ kũrigitwo homa, andũ aingĩ merĩkanĩte gũkumia ũndũire wa kũgũra ndawa hatarĩ na mwerekera wa ndagĩtarĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria marũrũ ma homa kwaga kũnyihanyiha kana kwambatĩria mĩeke ya kũgwatania, no o mũthemba wa homa wĩna ũrigitani ngũrani. Tondũ ũrathiĩ ũgakora mũndũ arwarire homa anjia gwĩthondeka ndawa iria itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo readily available over the counter ta antibiotics akanjia gũthondekwo nacio. Ona ũngĩnyua ngũnia 10 cia antibiotics wĩna viral infection ititeithagia. Kĩrĩa ũreka, antibiotics ici ciũkaga ininĩte immunity yaku na igacoka ikanjia gũkorwo antibiotics ici rĩ nĩ resistance ũragĩa. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthiĩ na mbere na gũthingata mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19 ta gũthingata ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na oho kũraihanĩrĩria nĩguo kũnyihia mĩeke ya kũgwatania. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ona ici Thengiũ Waithĩra na riboti ĩyo. Ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũcakai mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩgacĩra thutha wa irathi 3 cia mahiga kũrĩkia gwakwo thukuru-inĩ ũcio. Mbere ĩyo ciana ikoretwo igĩthomera irathi ndembũkangu cia mabati Ũndũ ũrĩa ũracambicoraga nginya maumĩrĩra ma gĩthomo. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũcakaĩ Gatũndũ ya rũgongo gũkorwo magĩthomera irathi-inĩ njũru cia mabati nĩ ndeto ĩrĩkanĩte gũcokia ikĩro cia mathomo thĩ na gũcũngĩrĩria namba ya ciana thukuru-inĩ ũcio kũnyiha. Ringanithia na irathi iria twarĩ nacio mbere, ciana cirathomagĩra irathi cia mabati vis-a-vis iria twĩ nacio thaa ici, koguo nĩ ũndũ mwega na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrire ciana motisha mũno nĩguo mahote kũ-improve nginya mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ mĩthomere-inĩ ona mahote kũ-view gĩthomo na njĩra ĩngĩ. Kĩrĩa twatigaria no staff room tondũ arutani matirĩ na staff room, na cioro nĩ twerirwo nĩ mũhecimiwa na nĩ tũkenete mũno na nĩ tũcietereire na hinya mũingĩ mũno. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa thukuru ũyũ gwakĩrwo irathi inya njerũ cia mahiga kũgerera kĩĩna kĩa NGCDF. Eka maũndũ maya mothe nĩgetha gĩthomo kĩa Gatũndũ North kĩambatĩre na nĩgetha thukuru citũ cikare wega na andũ arĩa mararigwo nĩkĩ tũreka na CDF magathiũrũrũka thĩinĩ wa mathukuru mone wĩra ũrĩa ũrarutwo. Korwo nĩ weyonera gũkũ Mũcakaĩ Primary School kwĩna kũrathomerwo irathi cia mabati na rĩu nĩ tũrathondekire cia mahiga. Mũmbunge Njoroge Kũrũria akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria amu thukuru ũyũ ũgwakwo gũkorwo na ikĩro cihana cia andũ kĩũmbe. Tuoka na timu ya CDF na twamera atĩ CDF nĩ gwaka irathi ingĩ kũrĩa Kanjabi nĩ kuongerera irathi ingĩ 10 na nĩ tũgũcoka twake cioro kũu ona gũkũ Mũcakaĩ nĩ tũgwaka cioro tũcoka tũiguithania methe mũgũnda CDF ĩmagũrĩre nĩgetha ciana citũ ikorwo na kũndũ gwa gũthakĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũcakaĩ Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atumia arĩa mohete nda gĩcigo-inĩ kĩa Molo nao nĩ morĩtio gũthiaga gũthũrimwo mĩĩrĩ yao thibitarĩ-inĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũhotithagia mũtumia kũmenya ũgima wake wa mwĩrĩ na nginya wa mwana ũrĩa akuĩte. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mathomo kũrĩ atumia arĩa aritũ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo na nginya gĩcigo gĩa Kuresoi ya rũgongo ta ũrĩa mwandĩkĩtwo mohoro kuma gĩcigo kĩu Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Hĩndĩ ya mathomo kũrĩ atumia arĩa mohete nda na marĩa mekũharĩrĩirio nĩ thibitarĩ wa mũndũ kĩũmbe, atumia aya mahetwo mathomo nĩguo megitĩre hamwe na ciana iria makuĩte. Mahinyĩrĩirio gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ kaingĩ nĩguo gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana ciao. Nĩ tuonire nĩ wega twĩte atumia arĩa aritũ nĩgetha tũhote kwaranĩria nao nĩgetha arĩa matathiaga kiriniki hihi kũigua guoya macoke gũka clinic, nĩgetha arĩa matahota makona ta matarĩ na ũhoti matirĩ na mbeca cia kũrĩha clinic moke tũnyitanĩre hamwe tũmateithie na nĩgetha mamenye ũhoro wa bata wa gũka clinic. Gĩtũmi gĩa tũmete na tũthondeke event ĩno nĩ tondũ nĩ tũrarĩkĩtie kũnũti atĩ atumia aingĩ nĩ maragĩra ciana mũciĩ na tũgakorwo tũkĩenda up na kũruci mũtumia kana kũruci mwana. Koguo nĩ tũrendaga moke nĩgetha tũmere ũgwati ũrĩa mangĩkorwo naguo nĩ ũndũ wa kũgĩra ciana mũciĩ. Kũringana na arigitani, atumia aingĩ arĩa mohete nda matikoretwo magĩthiĩ kiriniki rĩrĩa moha nda hamwe na aingĩ kũgĩra ciana mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Magwati marĩa mokaga rĩrĩa mũtumia ekũgĩra ciana mũciĩ, mũgoti ta mũtumia no aure mũno na marigĩrĩrio mokaga mwana no akue ona kana mũtumia akue. Ona ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ retained placenta, mũtumia no agĩre mwana mũciĩ na tondũ gũtirĩ na qualified staff mũtumia ũcio agakorwo na retained placenta, mangĩgatuĩka atĩ magũkinya thibitarĩ no tũrisi mũtumia ũcio. Na nĩ tũkwendaga mũno atumia tũmaharĩrie meciria mao ũhoro wa twana. Atumia arĩa magunĩkĩte na mathomo maya makiuga nĩ merutĩte maingĩ. Na nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno, tuonio bata wa kiriniki, tuonio bata wa kũrera ciana wega na ũrĩa tũngĩnyitanĩra na athuri aitũ tũrere ciana citũ. Tumefunza mambo mengi kasi kwa mama mjamzito inafaa uanze clinic mapema. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nake seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omutata nĩ anyũrũrĩtie kĩĩranĩro gĩa President William Ruto gĩa gũthukĩra thirikari ya kaunti ya Kajiado ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli, akiuga kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩa maheni Amu ũramati wa rũnyanjara rũu ndũngĩcenjio kũhĩtũkĩra mĩario ya president, ĩndĩ nĩ mũtaratara ũrabatara gĩcibaũ gĩa gatiba gĩcunjĩ kĩa 162 gĩkorwo gĩgĩcenjio. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya mũhuro hĩndĩ ya mathiko ma mũrutwo ũmwe wa yunivasĩtĩ wa kothi cia moko, Omutata nĩ ũrĩtie President Ruto atige kũhe rũrĩrĩ rwa ũkabi ciĩranĩro itangĩkinyanĩra na handũ ha ũguo akinyanĩrie mĩhang'o ya gũcenjia gĩcibaũ kĩu gĩa gatiba kũhĩtũkĩra mbunge nĩguo rũnyanjara rũu rũkorwo rũgĩcokio moko-inĩ ma aikari a Kajiado. Oho nĩ endekithĩtie magoti marĩa maronganio kuma thĩinĩ wa rũnyanjara rũu makorwo makĩhũthĩrwo gũteithia aikari a kaunti ya Kajiado. Aliwadanganya kwamba anaenda kuwapatia Amboseli National Park. Mtu yeyote aelewe kwamba rais hawezi akafanya hivyo, kwa sababu ukienda kwenye katiba ya Kenya kipengele cha 162 mstari wa kwanza G inasema kwamba National Park ni mali ya umma. So kama kweli bwana rais anataka kusaidia watu wa Masai wa area hii ambao wanahifadhi hii mbuga, aanze na kubadilisha katiba, sio kudanganya watu, kuzungusha watu watatawapewa park. Bila kusema anabadilisha katiba, kusema kwamba tunaondoa Amboseli kutoka kwa zile park zingine ambazo ni za serikali kuu, awache uongo. Haitafanyika. Aikari itũra rĩa Kahuho mwena wa Kapsita gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Molo nĩ morĩtie maabithaa a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS makorwo magĩkinya itũra-inĩ rĩao na kũhĩtana na nyamũ ĩrĩa ĩkwĩrwo gũkorwo ĩrĩ ngarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia aikari itũra rĩu. Aikari acio maugĩte maraikara na haho ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩyo makĩenda makinya ma naihenya matacũkio ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Aikari aya maugĩte nyamũ ĩno ĩrĩa merekwĩra gũkorwo ĩrĩ ngarĩ ĩkoretwo ĩkĩũrũra itũra-inĩ rĩrĩ nginyagia mathaa-inĩ ma mũthenya, harĩa ona ĩrĩga gũtharĩkĩra mũthuri ũmwe wa itũra. Nilikuwa nalisa mtoni huko. Sasa hiyo ndege hii ya msituni ikalia kwa mahindi. Kuangalia, kaangalia ni umbwa ni nini hii. Kidogo ikakuja mahali niko, nikaona ni chui. Ni chui kabisa na ni kubwa. Sasa ikajaribu kuruka, nikaionyesha miti. Ikakaa chini ikanipima sasa. Chui ilikuwa inataka kunirukia. Na hĩndĩ araugire mbu ndanaona mũmwĩtĩki tondũ nĩ hariku harĩa ĩrarĩ. Koguo korwo nĩ aronire ũgwati angĩramũkorire oro hau. Maugĩte marĩ na hahũ wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra mahiũ mao hamwe na ciana igĩthiĩ thukuru mathaa-inĩ ma rũcinĩ, kuona ĩkoretwo ĩkĩriũnga nginyagia mĩciĩ-inĩ yao mathaa-inĩ ma mũthenya na kaingĩ ĩkĩhitha mĩgũnda-inĩ mahinda-inĩ maya mbembe ikũrĩte. Ona mwana wa thukuru ĩrabidi ũkamba kũmumagaria ũkamũtwara thukuru, arabu ningĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ya kumĩra ukamugĩra nĩgetha ũmũcokie nĩ tondũ no acemanie na mũtino ta ũcio. Na unapata wakati ambapo labda wakazi wa papa hapa hawana nguvu za umeme, unapata labda hiyo huyo mnyama anaweza kuja pale kwenye compound na kujificha hapo na huenda akasababisha janga. Haha magĩikia rĩtana kũrĩ maabithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwekinya itũra-inĩ rĩu na kũhĩtana na nyamũ ĩyo mbere ya icũngĩrĩirie hathara itũra-inĩ rĩu. Tuko na hofu kabisa watu wa KWS wakuje waondoe hii mnyama kabla hatujaandamana tuende kwa barabara tupatane na risasi kwa mguu. Ta rĩu nĩ tũrona mbembe nĩ nene na rĩu rĩ ona mũndũ akĩrutaga ũgĩthiĩ mũgũnda rĩ nĩ ũretigĩra tondũ ndũramenya nyamũ ĩyo kana nĩ gũkumĩrĩra na kũu ĩcoke ĩkũragĩre na kũu na hatirĩ mũndũ hakuhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Kahuho Kapsita gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kũngĩ nakuo mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkĩigithia thĩinĩ wa wonjoria na wendia wa mĩgũnda ũkorwo ũgĩthemana na kambuni cia maigĩrĩra iria cingĩrĩire thũgũrĩ ĩno na njĩra ya kwamba gũthũrima kana kambuni iria iramenderia mĩgũnda irĩ rungu rwa ngwatanĩro oro yothe ya wendia wa mĩgũnda. Atongoria a ngwatanĩro ya endia a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ RESA nĩo marutĩte ũtari ũyũ gũkũ makĩũria kambuni ingĩ cia wendia wa mĩgũnda ciĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ĩrĩ ta njĩra ya kũnyorokia thũgũrĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Na turenda kwĩra andũ a Kenya ũũ, gĩtũmi kĩa association ĩno gũkorwo kuo nĩgetha ĩkũhe kĩrĩa gĩtagwo confidence na uhakikisho atĩ Kĩrĩa gĩothe ũngĩigithia thĩinĩ wa real estate, kana nĩ kũgũra mũgũnda, kana nĩ kũgũra ploti, kana nĩ kũgũra nyũmba, ũkĩigithia kũgerera kambuni ici iria ciothe nĩ members a association, ndũrĩ na nganja na ndũrĩ na gũtirĩ na ũndũ ũngĩũka mbia ciaku ciũrĩre atĩ ũkaga kũgĩa title deed ya mũgũnda waku kana plot yaku, kana ũkaga kũgĩa title deed ya nyũmba yaku, kana sectional title ya nyũmba yaku. Tondũ mbara itũ nĩ ĩmwe tu, nĩ ya kũgiria andũ maiyo mĩgũnda na andũ maiyo makĩgũra ploti kana nyũmba. Ĩyo nĩyo mbara itũ tu ĩmwe, nĩgetha mũigithia ũrĩa ũigithagia thĩinĩ wa kambuni cia mĩgũnda agĩe na confidence na amenye mbeca ciake itingĩũra. Na obici ici cierĩ, ĩno yoima na ĩno yoka, mena mission yo ĩmwe tu ya kũrehe aigithia othe a mĩgũnda kĩndũ kĩmwe na kũgitĩra aigithia a mĩgũnda matikaiyo na arĩa maragũra matikaiyo, tondũ nĩ kũrĩ twamenyire atĩ ona aigithia a mĩgũnda no maiyagwo magatunywo. Tuna wakiri aitũ arĩa mathiaga gũtetera kĩhoto kĩa ithuĩ association, na twakĩũria members a public rĩu kumagia mahinda maya mĩaka ĩyo ĩrĩ yarĩ mĩaka ya structuring, rĩu nĩ twakorwo twĩ well grounded, rĩu nĩ gũthiĩ. Aikari a Embakasi ya mũhuro nĩ marekereirie mateta mao nĩ ũndũ wa ũrĩa mbeca cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru. Maratetia ũgayania wa kĩgĩna kĩa NGCDF na marenda ũthuthuria ũtabanio ta ũrĩa Monica Njoki wa Njeri aratarĩria. Aikari a Embakasi marekereirie mateta mao kuona matikoretwo makĩamũkĩra mbeca cia ũkũria wa matũũra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩa marauga nĩ ungumania wabici-inĩ ya NGCDF. Kwa nini tunakuja kupewa basari usiku? Usiku tunajua kuna mambo mingi, so tunaomba kama inawezekana, hata ni kitu ya kukera sana kuona mama anaacha boma yake, anaacha watoto wake, anaenda kuchukua namba. Tunaomba bwana Honorable Mawathe, mahali popote ulipo, ukisikia sauti hii sema rekebisha hiyo mwenendo. Hamwe na mau nĩ matarĩirie atĩ matirĩ na gwa gũtwara mateta mao kuona atĩ aruti a wĩra a NGCDF matikoretwo wabici-inĩ. So tunataka kuuliza hiyo ofisi itakuwa operational lini na wanalipwa pesa? Tunaona kama they are ghost workers. Tunataka kupetition ya kwamba wote watolewe, waandikwe wenye wanaweza hudumia wananchi kwa njia inafaa, ambao tukienda kwa ofisi tunawapata kama wako hapo. Kũringana nao, mũrũgamĩrĩri mũnene wa wabici ĩno aumĩte gĩcigo kĩa Dagoretti handũ ha Embakasi, ũndũ ũrĩa marauga nĩ mũgarũ na watho na marenda mũndũ umĩte gĩcigo kĩao. Sheria imeweka mambo wazi kwamba basari kunafaa kukuwe na basari committee pale kwa ofisi ya mheshimiwa, ambapo wao ndio wanafaa kufanya distribution ya basari kwa njia ya uwazi na kwa njia ya uwajibikaji. Oho aikari aya nĩ marenda mũmbunge wao Julius Musili gũcagũra kamĩtĩ njerũ ya NGCDF na kũrehe ĩngĩ ĩrĩa ĩkũrehe ũgarũrũku. Na tunaomba kwamba hata ikiwezekana mahakama ipate kuingilia kati, kama ni ile kamati ivunjwe na kamati ingine ipate kuwekwa, ambapo basi itatushughulikia maslahi ya wananchi sisi wa Mukuru kwa njia ya haki na usawa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Thigino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Beiga thĩinĩ wa Inooro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na broti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deed. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Umikire ubinini ihana oro uguo. Riu cross the face ri o mutu oro uyu. Okay. Igire nguniko hau iguru. Ĩthi na mbere. Got to kiss an angel good morning and let her know you think about her when you're gone. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ĩtwacokeria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ nakuo ateng'eri Justin Kiprop na Joyce Chepkemoi nĩo marahotanire ihenya-inĩ rĩa nuthu marathon rĩa Uzalendo rĩrĩa rĩratabanĩrio mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Eldama Ravine thĩinĩ wa kaunti ya Baringo. Mwena wa arũme Kiprop wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma Elgeyo Marakwet arahũthĩrire ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 4 na sekondi 34 akĩrĩkia mbere ya Stephen Kibet na Peter Tuitok arĩa mararĩkirie marĩ a kerĩ na gatatũ marũmanĩrĩire ũguo. Mwena-inĩ wa airĩtu Joyce Chepkemoi nake arahotana na ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 14 na sekondi 46. Na train ya Mamilima hardcore skiers, so it was favor to me. Ni favor sana. This is an exciting moment when you actually get to see corporates, you know, working together with government, working with individuals to support our young children that are going through financial hardship. We should basically not leave any child behind. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngũroraga haha ageni arĩa maroka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ thutha wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Gĩgĩterefono wa wa Nyambura o ta mũtugo, onake wa Karura wa Nyotwa gũkorwo gũkũ studio. James Gakue nĩ mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo kana Embakasi North. Veronica Maina nake nĩ seneta wa kwamũrwo. Professor Peter Kagwanja nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, hamwe na nginya Kimani Ngũnjiri ũrĩa ũkoretwo arĩ mũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire thaa 1 thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ, na ningĩ mohoro ma thaa 3 ũreherwo nĩ wa Karura wa Nyũtũ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mĩana mĩaraho mĩega.